iko focused. Riboti ĩgiĩ ũhotekeku wa gũkorwo makiri maingĩ ma airitu nĩ makoretwo mohete nda ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mithiru nĩ ũtuthũrĩte woni ngũrani na ũrugarĩ kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte na thirikari kũgerera Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha kũrĩa ateanĩire riboti cia ikundi citarĩ cia gĩthirikari ikiuga airitu makiria ma 100,000 na arĩa marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi na cia secondary nĩ mohete nda. Would like to interrogate the rates of the pregnancies because they look obnoxious, and I'm asking myself as a professor, did these children go and report that they are pregnant? Who is giving us these figures? Because they seem to be definitive figures. Could some NGOs who are keen on pushing sexual education be using these exaggerated numbers? Mũrũgamo ũyũ wa Magoha ũronekana gũkorwo rĩ ngũrani na wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Kamoth ũrĩa ugĩte atĩ mathabuta marĩa maraheanirwo nĩ riboti icio nĩ makoragwo kũu ministry-inĩ ũgima wa mũingĩ, ona gũtuĩka akiuga thirikari nĩ gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩyo. Team and Division of Reproductive Health are looking at this data. Remember also in the Kenya Demographic Health Survey of 2019, 400,000 teenagers get pregnant every year. So one county reporting 4,000 would also not be far-fetched. Magoha nĩ ugĩte thirikari nĩ kũhinga nenda cia ukinyinaria iria ikoretwo ikĩonania mbica cia urathoni kũrĩ ciana, kuona aingĩ ao makoretwo makĩrora mĩtugo ĩrĩa marona nenda-inĩ ici. Who have given birth to female children. I just want to repeat for the upteenth time, it is not the money, but it is the quality time of your life that you spend with that girl. Maya mokete orere gavana wa Machakos Alfred Mutua aikĩte retana kũrĩ thirikari arutwo nĩ mataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa kaingĩ na kaingĩ marathiĩ kũgeria. Ũũ nĩ thutha wa riboti kuonania makiria ma airitu 4,000 kaunti-inĩ ĩno ya Machakos nĩ mohete nda kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. I'm also directing that all girls who are pregnant and the boys who made them pregnant undergo counseling and to be provided with social protections. Na nĩguo gwĩthema airitu anini gũthiĩ na mbere na kuoha nda marĩ thukuru, ikundi itiganĩte mwena wa Mombatha na mwena wa Molo nĩ makoretwo na mathomo na motaro kũrĩ airitu, ũndũ ũmwe na kwamũkĩra mathomo ta ma urugi. Tumefurahia sana kwa sababu ametusaidia na sanitary towels zenye mostly tukiwa shuleni tulikuwa tunasaidiwa, but saizi tukiwa nyumbani hatupati. Sasa niko nyumbani naboeka, sina kitu cha kufanya na nataka kujidistract akili yangu nisije nikaingia katika vitu ambaye havieleweki ama makundi ambayo haieleweki. Kiuria kinene kĩrĩa kĩyumĩrĩtie no ufatie kuorwotwo harĩ ithenya rĩrĩ rĩyumĩrĩtie airitu gũthiĩ na mbere na kuoha nda marĩ na ũkũrũ mũnini, na ningĩ kwaya gũkorwo ũkĩa nĩguo cũngĩrĩirie na mbere no gũthiĩ na mbere na kuongerereka ũkĩringithania na hau kabere. No nginyagia rĩrĩa ciũria ici cirĩgĩa na anja, rĩu mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na gweterera kũmenya maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa gũtabanio nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.